Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor. Magioka macenjetie uria miaka yathiaga, o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Murori wa Farodhi wa Thayo TV na kunyita ũgeni mahinda-inĩ maya, na ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera na mũno makĩria gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Tũgacokia ngatho nyingĩ. Thank you we wĩ kũraya na Kenya, we wĩ Kenya, we wĩ Africa na ituri ciothe cia thĩ ĩno na nĩ subscribe-ĩte. Tũgacokia ngatho we ũtahotete gũsubscribe, make sure no ya sekondi ciaku 10 wambe subscribe hau thĩ, na nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra citũ cia mwanya iria tũrĩkoragwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, au tũkĩrora maũndũ maigana ũna na mũno makĩria maũndũ we ngwenda wĩikare thĩ ũtege gũtũ na ũthikĩrĩrie, nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ nyendaga ũgatake time nene mũno makĩria ya gũthikĩrĩria before analyze kĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera haha. Mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa Kenya. Aya mekagĩra terrazzo thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũraria ũhoro wa kaunti ciothe 47. We ũngĩkorwo wĩna mwaka wothe, hihi ũraka mũciĩ waku wa gũikara, could be a bungalow, could be a mansionette, flat roof, no korwo nĩ apartment ũraka kana flat cia gũkomborithia, no korwo nĩ hostel ũraka, hau korwo nĩ cukuru ũraka, petrol station ona kana kanitha, ona no korwo hihi ũraka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩganda kana thibitarĩ ona kana bengi, no aranĩrie na Express Terrazzo Center tondũ acio nĩ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩkĩri wa terrazzo. Marĩ na video megũkuonia thaka mũno makĩria ona ũkuonio nĩ producer ciĩgiĩ ũrĩa mambagĩrĩria gwĩkĩra, ũrĩa maharagĩrĩria nginya process ya mũthia ya gũtigĩrĩra nĩ wona the final product. Kĩrĩa ũgwĩka rĩu nĩ kwaria nao, gũgũtũma kũrĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis harĩa mbere handũ hetagwo Karũgũrũ, nĩ ũkuona nduka ya wengetheire bara, waranĩrie nao na nĩgetha moke site yaku moe quotation na macoke rĩu matigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩrio wega. Nĩ gũkũhe namba ciao cia thimũ 0798 333 000, 0798 333 000, na no wega ngũririkanie atĩ mena rori ya gũgũsupplyra kana gũkũrehera indo icio cia terrazzo materials, na oho marĩ na fundi mangĩkũrecommendera gwĩkĩra installation ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo. Koguo wabatara gwĩkĩra terrazzo kana wakinyĩrĩra gwĩkĩra terrazzo, aranĩria na Express Terrazzo Center, nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa moĩ makĩria. Aria nao na nĩgetha wĩra ũcio ũkĩrutĩrwo on time. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza, nĩ tondũ ica ikuhĩ nĩ tũrakorirwo tũkĩrugũria, actually kiumia kĩhĩtũku tũrarugũririe project ĩretwo na Kala Gardens Konza, na ũndũ ũmwe ũrangenia na Kala Gardens Konza nĩ tondũ ino ni project ĩrathiĩ ta mwaki wa nyeki, tondũ wa mbere twanendia Konza, ino ni project itu ya mugwanja kũrĩa Konza,
na ndoigane ya mugwanja tu ni turendete ingikuria gitegera na mundu gwitwa Alfred no riu cia Konza ino ni project ya mugwanja ino ni project ya twana ndiara ithi muno makiria ta imagine kuma haria twendirie Konza 1 na yari na goro gukira ino ti haraihu na hau niki tondu Alfred ni magarite guthie gucemania na customer itu kure mwana wa US na aroiga de kumatwarira kindu kina goro kumatwarira kindu kina raithi na kindu ki handu hega tondu turaria horo wa kuma haria gate ni guka mugunda it is between 3 kilometers to 5 kilometers ndoiga gutugutina barabara straight tha icio thondeketwo kugwo hekari kuri urakingirira na brutish ni 50 by 100 ile turakwendera thogora wa cash 495 installment 595 with a deposit of 100k udumwe gukwira na brutish cia Konza aikuru ni wigwete ica ikuhe deto ya Konza kiario ni CS wa Migunda Alice Wahome then ni uramenya in the next 2 years uria Konza guko kuhana bade turaria uhoro wa in the next 2 years tondu CS Wahome arigire atiriri kuria thiini wa Konza City mundu wothe wigithitie na yeka guthie na iguru ambiririe gwika development kwa goguo kwa ihinda ria miaka iri githira ni agatunyukithio mugunda wake tondu kure Konza thiini ne leasehold ti freehold ta gukunja ithu twi gukunja koguo rukire gukwira ni ngugutuma na ihenya muno makiria uke inbox yakwa gutumire details ciga no na gutumire maundu maiga no fatire kumenya megie Konza City na nigetha wone mweke wa kwigwatira gafuroti ngatho nyingi muno kuri atumia aria maigithitie na njira nene muno kuria na Kara Gardens niyo matongoretie so far 90% niyo aingi marikitie kuingira kuo nawe ni ngugutuma wingire na Kara Gardens iri na raithi muno makiria mundu wa cash ararihe kwa ihinda ria mieri iri nake wa installment mieri 5 0798 008 okay inbox guikiria mafu na details cia kuria Konza mahinda mega ngoro gikaribisha Reverend Maina OTC karibu sana asante ndakenera gukuona thengio muno tutiregaine ni twihithanite kidogo tutiregaine no ba kujikara haraihu rimwe rimwe maundu kuingiha no ihinda ria gwitindikana na mwako kuria ningi ungenagia ni unjiraga itari no horo ndigabatara guka woka ngoka akiriguo to ni horo ungoraga nigetha njuke niguo ndugiuka kwario undu uri utari thiini waku yes one nie ndikire na uru ino warikirie gwaka riu ni etagwa turaka kafaranda karia kanja kamucibi karia karauti na ri murata wakwa muno urandumeire 10,000 unfortunately ndaririkana citumitwo na Western Union nikita gutumeire atumire on Sunday koguo ne joy between umuthenya ucio ni gwetha time ya guthi Western Union actually na nguguikiria nigetha ndigie kuruta Western Union much easier ngai aro murathima amwike wega riu turekira kamucibi karia kanja karia karaut karanja gwikira umuthi na kumagia na hauri project ire riu twinayo ni ya kugura ite na in fact yaranjirire atiriri etagwo Catherine thengi muno Catherine Getau aranjirire ni ite aragura ndaririkana asante aje ni ite aragura hau ni hodera menya ni ukinyite ha kugura ite niguo koguo ni aranjirire wega ni ite ni cia ite yes ningucokia ngatho muno kuri mundu wothe witikirite kunyitanira hamwe na ithui na ndona aranjirire ni nyendete uma no theri niguo nake umo ciendete ri wiho niguo to ni ciguthi wira-ini ucio na njuge riu ona Catherine ite icio atugurira ri riu ni acihingithia ite 500 wow koguo ni tuthiete muno na ni merutĩire na rĩrĩa ndĩrabanga gwĩka harambĩ ya kũgũra ite ndaigua mũgambo wa Ngai wanjĩra ndige gwĩka Ngai nĩ ũyũ ũrĩa gwĩka nĩguo na Ngai nĩ ekwarĩria andũ ake yes gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ tondũ ũngĩtara ite 1,500 na 3,500 ciroka milioni 5 na 250 ite tu ite Amenye kanitha ucio renda ite 2,000 no turaigire tukwamba kura 2,500 nigetha tuhingure kanitha koguo noguo tutaheanite date ya kuhingura twagite kuheana ni tondu tutiri na ite na turenda gwika harambi na mugambo wa Ngai uranjira ndige koguo Ngai ni uyu uria ciguka na iko tukinyetie ite 500 ri ndu kona riu Ngai ni ekite maundu manene ona icio ingi 1,000 ni njui Ngai ni agutema njira kuri mundu wothe uria uthuritwo gwaka kigongona giki
tondu Ngai aigire kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo koguo harambĩ ĩyo tiga nĩ kĩa mũgambo ũcio nĩ ngwarĩria andũ akwa na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ wĩka maũndũ manene rĩu niĩ ndiĩgiaga na maũndũ niĩ ndĩkũigua mũgambo wa Ngai wanjĩra we wĩra waku nĩ kũheana ndũmĩrĩri na niĩ ũguo ũrendaga niĩ ngeka koguo nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno aharĩrĩrie nĩgetha tũgũre itĩ cia kanitha njuge mũndũ wothe ũngĩenda gũtũgũrithia wĩ karibu na Ngai akũrathime kĩmwe nĩ 3,500 na Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723006332 nĩ ĩkĩragwo hau no ũkũmĩona na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru ngoretwo ndĩ mwega na ngagĩkena nĩ kũni host mĩtambo-inĩ ĩno o rĩngĩ na nĩ ngenaga tondũ rĩrĩa ndakwĩra ndĩna ndũmĩrĩri nĩ ũheaga kanya na nĩ nyendaga kũririkania andũ aya atĩ mĩtambo-inĩ ĩno nĩyo mĩtambo ya mbere ĩrĩa ndanjire kũheana ndũmĩrĩri koguo kũrĩa kũngĩ guothe mwana nyona manjĩtaga nĩ tondũ nĩ maiguire mũndũ ũyũ kwĩna ũndũ arauga maiguire he mũndũ wa gwĩtĩkirie wa mbere he mũndũ wanjĩtĩkirie wa mbere tondũ ũkĩmenye nĩ ndaregetwo nĩ andũ othe na gũtirĩ mũndũ wendaga kũnjigua andũ mona wahana ta tũtaraigua wega tondũ ũkĩmenya andũ aingĩ mena channel nĩ andũ arĩa arata andũ tũwaine rĩu monaga ta ngũtwara matũhũhũ hau no rĩrĩa wetĩkĩrire gũthikĩrĩria na ũgĩtĩkĩra njarie ũhoro ũcio nĩguo ũnginyĩtie haha koguo na channel iria ciothe thiĩte nĩ magĩrĩirwo gũtĩaga channel ĩno tondũ nĩyo kĩhumo na nĩyo ĩkoragwo na ndũmĩrĩri iria ciothe twanaria iria tugaga cia 2021 2022 cikoragwo gũkũ koguo ngakena mũno na nĩkĩo nawe wanjĩra njũke no ngaigua ngakua mũrigo ũcio nĩgetha nginye haha rĩu rĩ niĩ ndina maũndũ maingĩ mũno no niĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ ndũmĩrĩri citũ rĩ gwĩ tũtige kuga citũ ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ ĩthiĩte ĩhingĩte na itanauga ũndũ wothe nyambe hũrĩre Kĩmani mheshimiwa Kĩmani Icũng'wa Rũhĩ tondũ rĩu ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu tondũ reke ngwĩre ĩndĩ akwĩrire kwĩna ihinda rĩgakinya ambe ahũre andũ ao acoke ningĩ agarũrũke aime mwena ũrĩa na rĩu ũrĩa ndĩrarora agĩkorwo Sunday nĩ arakũmithirie gĩko kĩrĩa kĩrekirwo kũrĩa kanitha-inĩ arauga ũndũ ũcio nĩ mũru mũno andũ gũthiĩ kanitha-inĩ gwĩka maũndũ ta macio no twathiĩ kanitha reke twathiĩ kanitha tũkahunjĩrio tũkainũka twaheo kanya tũgeithanie tũkageithania no ũhoro rĩu wa gũtũmaga andũ kanitha-inĩ kũnyararithia ũhoro wa Ngai ti wega rĩu ndĩraigua anga ũyũ ti Kĩmani ũrĩa ũrarĩ ho nĩ Kĩmani ũngĩ tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ haha tene mũno Ngai rĩ arauga andũ arĩa magakorwo meya mbere kũheo wĩra rĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ nĩo magakorwo marĩ a mbere kũbutwo wa mbere aingĩ nĩ tuonete nĩ mabutĩtwo na rĩu tiga ya tũrona news-inĩ na ngathĩti-inĩ kwĩna aingĩ mũno abute ndiũĩ kana nĩ gũkinya Karemba MP ũrĩa wa Runyenjes kũrĩa Embu onake no mũbute nĩ harĩa ataingĩrĩte news-inĩ na nĩ akirĩte we gũkira kwĩho nĩ akirire koguo nĩ mabutĩtwo andũ aingĩ mũno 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 ambunge ona andũ angĩ me thirikari komiti-inĩ na kĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ 2022 atĩ andũ arĩa magakorwo marĩ a mbere arĩa manyarara Uhuru arĩa mamũhũra nĩo magakorwo marĩ andũ a mbere kwandĩkwo na nĩo magakorwo marĩ a mbere kũbutwo ngwĩciria tũngĩrora kuma rĩgathĩ rĩ tũke tũikũrũkĩte rĩ othe nĩo meherete haya ngiuga atĩrĩrĩ na bado na bado nĩ megũthiĩ ndakwĩra kinya Mudavadi nĩ magũthiĩ na Ngai ndeyugithagia ũrĩa agatigwo wiki oragia kaĩ ndekire atĩa nĩ ndakwĩrire mheshimiwa Kĩmani Ngai nĩ akamwĩkĩra ka pride na nĩ akahũthĩka mũno na akakena mũno na ihinda rĩrĩ ona Kĩmani wa Icũng'wa rĩ niĩ ndaiga ndakahũrwo rĩngĩ tondũ wĩra ũrĩa ararutaga rĩ ndũrarĩ wake onake ndaramenyaga ũguo araugaga wĩra ũcio ũrarĩ wa Ngai na no kinya ngĩingatire Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha Rigathĩ athiĩ na mũgambo tondũ korwo Rigathĩ hau rĩ kũngĩrĩ kũritũ mũno onake angĩrarumanio na mũnene wake na rĩu ihinda ũndũ rĩu nĩ arutĩte wĩra ũrĩa Ngai amũheire rĩ rĩu nĩ atige ndakahũre mũndũ ũngĩ rĩu eterere maumĩrĩra ma Ngai one ũrĩa Ngai egwĩka tondũ o Kĩmani oro ũyũ nĩ akahũthĩka ningĩ na njĩra ĩngĩ igatũma ningĩ andũ a Mount Kenya mateithĩke koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ
nĩ wega kũrũmwo gũthikagĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra tutige kuonaga maũndũ mothe magĩkĩka tuonage o marĩ moru kwĩ maũndũ mekĩkaga me moru nĩgetha marehe njĩra kwĩ maũndũ makoragwo nduma-inĩ mũno ukona rĩu ta tũkinyĩte mũico no maũndũ mangĩ nĩ makũrehe njĩra etererai muone nĩ mũkuona Kĩmani wa Icũng'wa augĩte rĩu niĩ ndanyitana na andũ a kĩrĩma na rĩu wambe ũmenye Ngai ambire kũmũiga harĩa hakuhĩ na mũnene nĩgetha ambe amenye thiri ciothe waigua na nĩkĩo arakoragwo na hinya tondũ nĩ mararagia mũno na araigĩtwo haha rĩu maũndũ marĩa Kĩmani enamo ona angĩeherio hau kana igue nĩ anoga maũndũ macio nĩ magatũteithia mũno tondũ a kĩrĩma tondũ nĩ tũkamenya thiri imwe nyingĩ mũno koguo rĩ Mheshimiwa Kĩmani rĩu ndakahũrwo na tondũ towe wike ũkĩhĩtĩtie kwĩna ingĩ mũno ona arabu rĩu ngakena nĩ he maũndũ mangĩ mũndũ aroraga akaiga atĩ Ngai ũngĩra andũ atĩa nĩgetha maigue na metĩkie nona kinya njĩra ya Mheshimiwa Raila kũingĩra harĩa nĩ Ngai arenda gũconorithia mũthamaki nĩ egũtigwo aconokete mũno tondũ Raila ekũingĩra harĩa amwĩre eheria ng'ania ta rĩu ũhoro reke ngwĩre tũtigũthi mũno tũiguĩte ũhoro wa Kĩmani wa Icũng'wa no ũcio nĩ wanjĩrĩirie kũrugwo nĩ andũ a ODM haya ũhoro wa Mudavadi na atongoria angĩ aingĩ mũno Raila kũmwĩra eheria ng'ania no ndagĩka ya mũico na Wetangula ndarĩ na bahati ona Wetangula nĩwe kũgeria gwetha kinya rĩtwa rĩake no marigĩrĩrio-inĩ rĩ Ruto atigwo egĩskeletoni rĩ Raila acoke amweherere koguo nĩ wega amenye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ekĩte andũ kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩire Ngai ruo rũrĩa rwĩna andũ na maũndũ marĩa wanerĩra andũ ũnyitĩte Bibilia na makaga kũhinga rĩu nĩ Ngai ũrarũa nawe ti mũndũ na nĩ ũkũmaka mũno ũkorete kinya andũ me hakuhĩ mũno nawe andũ tangĩciria kana no magũtige nĩ ũkũmaka mũno magũtigĩte kinya acio andũ a ODM wĩkĩrĩte hau mũthenya nĩ ũrakinya na nĩ ũkũmaka mũno tondũ nyonire kinya ndiĩ ngũiguaga ngonaga kĩrĩa ndona TikTok haha ngĩingĩra ndona atĩ kinya atĩ kwĩna andũ metĩtwo kwa DCI nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩkire kũrĩa kanitha-inĩ rĩu ngarigwo atĩrĩ mũndũ no erehere mĩkora ĩmũhũre atĩ rĩu barothi ũrehe mĩkora ĩkũhũre nĩgetha kuonekane anga kĩ rĩu ũndũ ũcio ũgakĩmakia mũno na rekei ndĩmwĩre atongoria aitũ tondũ ũndũ ũyũ ũregĩkire kũrĩa kanitha-inĩ ti rita rĩa mbere ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ ũrũĩte na kĩgongona kĩa Ngai na nĩkĩo Ngai nĩwe mwene ũrarũa na inyuĩ nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũmũtindĩka kĩmũhatĩrĩrie mwage thayũ mũbutwo mawĩra angĩ mũtukanĩrwo nĩ mĩtũrĩre na angĩ matũmĩrwo KRA na angĩ nĩ megũconoka mũno kinya angĩ arĩa matekwehera thirikari-inĩ arĩa matekwehera na nĩ moĩ ũrĩa mekire Uhuru Mũigai wa Kenyatta ndamwĩrire mekumwo thutha nĩ gĩconoko Ngai no akamaconorithia matagetĩkĩra kũhera koguo njuge atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai tũthikĩrĩrie mũgambo na Wakenya ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũcaĩte mũno nĩ tũthinĩkanĩtio mũno nĩ tũrĩrĩte mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩu nĩ rĩa Ngai gũtũrũĩrĩra na Ngai ndaratambũra mũtongoria ũrĩkũ kana ona ũrĩkũ no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mekĩte maũndũ ma gũtũma mũthĩni arĩre makaga thayũ andũ arĩa moragĩirwo ciana ciao moritũ marĩa makoretwo mekuo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai nĩgetha arũĩrĩre bũrũri witũ na arũĩrĩre wa Kenya koguo andũ arĩa mũreka maũndũ maya rĩ mũtigĩtie hanini mũno gĩconoko kĩrĩa kĩmũng'etheire nĩ kĩnene mũno na ndiũĩ mũgwĩka atĩa tondũ mũgũconoka kinya mũrema gũkinya nĩ gũthiĩ barabara nĩ tondũ wa thoni no tondũ Ngai witũ nĩ wathari cokererai Ngai tondũ nĩ aiguanagĩra tha no twarega ũguo maũndũ marĩa mamũng'etheire no manene maũndũ marĩa mang'etheire wa Kenya no manene no twetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre na tuge Ngai nĩ tũgwathĩka ta ũrĩa Musa erire Ngai niĩ nĩ ngũgwathĩkĩra nĩ ngwĩtĩkĩra gũgũcokerera na wetĩkĩra gũtwarana hamwe nani ithuĩ tuthiĩte tũrĩ aika tũgatiga Ngai thutha Ngai araiga nĩ twĩtĩkĩre tũtwarane hamwe nake nĩgetha atũhotanĩre
na ndimwire 2027 ndigo tiga kumwira tondu Ngai baruthi aragia maundu maria meho kana maria magoka no Ngai ndaragia maria marikitie kuhituka 2027 ni na ndenda kwira andu mahoe muno tondu uitiki wa thakame ni ugakorwo wi muingi muno wi munene muno tondu ni kuri andu matagetikira ni mahoto na ni magakorwo mamuite kurwo na uria wothe guguthii nigetha kinya gutuike ni gwetho kihonia nigetha kihonia kiria ri gutuike ngania ni aheo kina ngania ni aheo gitikina ngania ni aheo gitikina no ni magakorwo moe ni ahote no matigetikira koguo bara ni gakorwo inene na njoke njugi atiriri ngiuma hau andu aria murahuthirwo nigetha muhure andu aria angi kana murage andu aria angi tondu riu ri andu acio marokite ri riu ko ni maraingirire ku thiini ni ciana cigana ingirakuire na kanitha ikoragwo kinya na ciana ngoria atiriri ona korwo ni gutuma muratumitwo munine Rigathi wa Gachagua ri kai Rigathi agithira ri akuo muthi mumurage ri murenda kuga niguo mungiathana na thayu murenda kuga Rigathi angihera niguo mukona giti 2027 kwenda kumwira atiriri ni mwihenetie njuge andu aria murahuthirwo ndimuria atiriri mwiciragia atia na muonaga atia muingirite horo mugaikara thi mukanengerwo mbia mugataririo uria muguthie kuraga mundu kana guconorithia mundu kumwika haifu mwiciragia atia mundu ucio ithiti ta baba wanyu mundu ucio ithiti ta brother yaku undu ucio ureka ri nuyo nayo no gukore nuyo ni ugakorwo ugicirirwo nuyo na baba wanyu no acirirwo nuyo na mwana waku no acirirwo riria urerwo ati thiwoe mahigari uhure ngari ya mundu ri riu urathii ukoya mahigari ugaita mundu thakame andu acio turonire maguthito mitwe magatukari we uraikirie ihiga riu uragutha mundu ucio nui thakame yo igutura iriraga nu uramwirire ati Rigathi wa Gachagua niwe ugiritie bururi ugie thayu na githi ndeherire utongoria-ini na githi riu ndari wingana ni kugena muno tondu kinya riria muthamaki arekaga micemanio yake Mount Kenya Rigathi nde handu arabingire uhoro wake ona ndaririe akicire gukira aramutiire ta muthamaki ona mweheretie ciugo iria ciugaga muthamaki o wothe mwega kana muru agire gutio koguo Rigathi ni arakirite na arahe muthamaki gitio kiria kimwagiriire no riu ri ona akigwiciria areka maundu mamwe anga niretha Rigathi arie nigetha magikanirie ciugo no Rigathi arahe ugi ni Ngai arakira kwaria kwa Rigathi ni guthie kanitha ona tari arakinyira kwaria ri nyanake ni ciokire riu maundu maya matingirehe kihonia gia bururi andika ni ui kiundu kiu kirekekire kuria kanitha-ini ri hari mburago mwe ungiritanagio na thirikari wa postete ate kwi nyanake ciguthie gwitia mbeca kanitha-ini fulani koguo ni kwamenyekaga Ngai witu ni mwega na ikio ndaiga atiriri gutiri undu wikagirwo nduma-ini utamenyekanaga ona maria mothe mabangagwo nuona kinya ona tiga riu maria muthamaki aritie ati Rigathi augire ati endaga mbia ngaki maundu make haria megutua gucomorerwo uguo ri fairo yake haria ikugucio uguo ri ikugucio ni atongoria othe andu mekwaria maundu kinya we arigo Ngai kai ndari na ndikanirwo ni Raila maundu ni maingi maria meku ndikanirwo ragira mohoro ni hinya tondu gukinya njereiro ndikurikana Rigathi ni arigitanagio kana ni agiritanagio na ungumania wa neti cia Rwage uria wari minister kana CS wa health ira ni arekagwo kana ni arekagwo interview ni tondu hege turwe rega kwa pointwo koguo before athiete no nginya be athurimwo ni mbunge nigetha aki-approve aroigire Rigathi ndakuruhanite na no minister wari wa health wakiona Ngai thi ndarakirwirira Rigathi Ngai thi ndaigire gukora mwena wake tondu reke ngwire muthamaki ni mwega na ni witu na gutingiota guthi bururi utari na muthamaki bururi ndungithi na mbere no reke ngwire Ngai amuhumbite ciugo cia maheni ihana ciama na ndari undu atangikwira ndari undu atangiu yani maheni make ri amatuire ma na ni manyoroku muno no ni no ngwihoe muthamaki no ngienda andu a bururi no tige kumahenia umere uhoro wa ma no na kaundu kara taru no na baruthi umuthi ingi kuhenia ona tuikare miaka igana undu ucio no ukaumbuka
tondu Ngai ndahana ta mundu koguo ri etha kihonia kia bururi gutari maheni gutari bara gutari gukirira andu aria angi na ni kuonekana no warega Ngai egukuhatika mifango yaku yothe iria ubangite gwika mauti Kenya kana bururi uyu Ngai araiga ekumiharagania ugutigo wi giconoko-ini nie ri njaragia ta munabii wa Ngai wendete bururi wendete muthamaki wake wendete andu othe koguo ni ngwenda gukwira kurehe andu ODM kufuta andu gutingire kihonia kuhenania na maundu mari gathi netagia bia kana maundu macio akuruhanagia namo maneti nona giconoko kiragukora ni mundu wi thirikari-ini araigire rigathi asa koguo ri wimenyerere hoya Ngai tu aguteirie na ni no nyende tu muthenya umwe ngenda guthikiriria ugene Baredi Maina uyu ri augaga atia tondu na andu aria me hakuhi nawe ndanamera ni guguko no ni makwire no matige kwira nao ri ni waya mangetheiro ni giconoko kinene amwe me guconoka Ngai kando nako ona kwaga kweherio ati wira-ini na ni mwahurire Uhuru na mukihura Rigathi wa Gachagua kwanje inyu mwahurire Rigathi wa Gachagua Ngai mwena wake umai ku mutengere na ihenya kwi Rigathi muthimo muhoe muhera tondu kiundu kiria Ngai areka uguo kana hinya uria Rigathi egukorwo naguo ukumagia kinya muthamaki koguo ri ni njoya andu aingi ni mekuma na ni meguka riu ri ni kwenda kumiriria mundu haha ni nyendaga ngatigira andu aya thimburie ibuku ria thiini wa thama 34 ni nyendaga ngatiga ndomiriria andu na kiugo no ndumiriri Ngai anjirire kinya riria ngakwira riu ni uguo tiga no nie ni njui Ngai uria tuhoyaga ni Ngai wa ma na nie henaga ndumiriri nyendete thigari citu nyendete wa Kenya no ndumiriri ya Ngai ndingihingiririo koguo njuge Ngai witu ni mwega na ni mwihogegu ni hori ndenda twari uhoro wa mundu ugwitwo Musa no horo wa ndumiriri ndaheana ri no ugutwara na kiugo giki na ni gwenda uthikiririe muno no ga comment hau no ukaugaga waigua atia ni warathimo tondu kiugo kia Ngai ria kiraheano ameni niyo ya bata niku tondu ni kuga ni gutuike guo ni Musa araririo ni Ngai tondu Ngai witu ni aragia Ngai witu ni aragia muthamaki reke ngwire Ngai witu ni aragia na ni ngwenda umenye uguo Rigathi wa Gachagua Ngai witu ni aragia na ni ukuona maundu maria mothe ndakurire wi thirikari-ini nimo maya marekika na we ndukamake no ndakurire ciugo ona ingi itangigwetera haha nicio ici irathie kuhinga na Ngai mwena waku na gutire uru ona umwe ukuona tondu Ngai riria ndokire wi thirikari-ini ngiuka kuria Karen ndakuheire uhoro wa Ngai uria Ngai aritie tondu Ngai witu ni aragia ona riu eterera wone Ngai agutwara kunene na ni ukugia na biba nene muno ona mangigabanga maige ndukarugama biba iria wi nayo gutire mutongori gukorwo na biba nene tawe koguo ri tareke tuigue Ngai erire Musa ate Thama 34 kamori gake kemwe nake Jehova akira Musa atiriri icohiai hengere igiri cia mahiga o ta iria cia mbere na nĩ ngũciandĩka ciugo iria ciandĩkĩtwo ihengere-inĩ iria cia mbere iria woragire weharĩrie rũcinĩ ũcoke wambate kĩrĩma gĩa Sinai ũrũgame mbere yakwa hau kĩrĩma igũrũ haya haiga atĩ ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩyacũhĩrie ihengere cia mahiga o ta iria cia mbere nĩ ngwenda ũnyite kĩhengere nĩkĩ kĩhengere nĩ kĩmenyithia o gĩothe toguo ĩkĩra kĩmenyithia haha ũkamenyekana nĩ twendagia teraco no igua kĩu nĩkĩo kĩhengere rĩu rĩ haha rero andĩke rĩ nĩ kwarĩ na kĩhengere kĩngĩ Ngai andĩkĩte na akĩandĩka rĩ nĩho haha tũthomaga maandĩko makauga Musa nĩ arakarire nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli akĩhũrithia maathani thĩ koguo kĩhengere gĩkĩ rĩ kĩandĩkĩtwo ũhoro wa maathani nake Musa rĩrĩa arakarire rĩ agĩkĩhũrithia thĩ gĩgĩatũkana koguo maathani marĩa
matongoragia Aisiraeli ri nimeherire no ndo wa marakara ba Musa na Ngai akirakara muno ni tondu wondu ucio reke ndehe mwirori nigetha anyiterega haria turi tondu tuga Musa ni ahuranithirie mathani kija kungi ni kumaka amakiria kiinaina akora ciana cia Isiraeli maundu maria mekite riuri thutha wa Isiraeli kunyaririka muno ri thutha wa Isiraeli guikara ihinda iraya matari na watho wa kumatongoria ri tariu guku wira-ini uyu ri ni kuri watho uri urumagiriro koguo ona utari kuo ona heto gitio ni aruti a wira ni kuri handu matangitikira ngire tondu ni kuri watho ungiuka kanitha-ini gwoko baruthi ni kuri watho uria turumagirira ungiuka guku mucii watho wa gwakwa tiguo wa gwaku na ungithie thiini wa bururi ni kuri watho uria urumagiriro kana katiba no ngiuma nja wa katiba ri ni uthitangago na gakiuga atiriri nayo katiba ya Ngai ri yari mathani maya kwandiko kihengere-ini na tondu ni mahurithanio thiri Ngai akira Musa atiriri riu ukira uthie nigetha uthie ugire uthi wacuhie mahiga nigetha uthondeke kihengere kingi nigetha uke na ndike andike Ngai aiga ningwandika no ni atiriri wira wa guthondeka kihengere ri tinie Ngai we niwe uguthondeka kihengere kiu wira wakwa nie Ngai ri ni kwandika tathoma riu ringi nigetha mwiroreri anyite nake Jehova akira Musa atiriri icohia ihengere igiri cia mahiga ta iria cia mbere na nengo ciandika ciugo iria ciandikitwo ihengere-ini iria cia mbere iria woragire okay koguo kiria Ngai arandika ri no ta kiria andikite thiugire ihengere igiri nigetha nyandike o ta uria ndandikite iria cia mbere ndoka kumiriria mundu umwe ona nyumiririe atongoria aitu no tukorwo twi watho-ini na katiba-ini no watho ucio ri ni wakuire na nikio urakora mundu no orage mundu uthii urekio na bodi no mundu kuiyete matumbi oho miaka 10 tondu mathani kana katiba ya bururi ni yatigire kurumiriro no guthomero tuthomagiro na katiba ihinyagiriria mundu uria utari na hinya no mundu uria wina hinya ndimuhinyagiriria na nikio na kinya watho mundu aratunyo mugunda wake na wina taito no aratunyo muru wa nyukwa na thigari kamenya na nima mundu uyu mugunda uyu no wake nowe muthigari ukamukira ihaki nigetha muhinyiririe mutumia wa ndigwa mundu utari kindu giake tondu watho uria ri ni wagithitio hinya no kauthiro na njira iria itagiriire ndenda kumiriria mundu mwende mwire atiriri gutira makania kiria giakuire gutira makania kiria watunyiro gutira makania uria uikarite gutira makania ufutito wira maita maigana ona gutira makania kihiko kigwete maita maigana Ngai araiga atiriri onokorwo ni gikuite ri onokorwo ni wandigire ri onokorwo ni watigire gwikaga maundu maria mekagwo nyumba-ini yakwa ri Ngai araiga atiriri nigugucokeria kirathimo kiu ringi kiu kiorire ri Ngai araiga nigugucokeria riu kira kina thina ni giki hena condition nigugucokeria ningwandika ringi no condition yakwa nie ndi Ngai ri niwe uthie ugathondeke kihengere na warikia guthondeka ri ti kundu guothe njemanagia na andu no kinya ngwire haria tugucemania ti kundu guothe Ngai acemanagia na andu ngwire uguo ni kuri kuria Ngai aranagiria na andu ake nyumba-ini yake ndungithie kirabu Ngai oke mwaranire nake kuu ndungikorwo uri utharia-ini wiro njini Ngai oke mwaranire nake kuu ni kuri haria andu a Ngai magomanaga nake nigetha Ngai arie ndenda kuga atiriri Ngai aretikira kugomana nawe ha Musa rero thii uthondeke kihengere ri kihengere taru ifa iria wikirite haria bypass ri wekireiro tuhu aca endo agithire andu aria mohigireire nigetha kuonekane kibau giki kiraiga twendagia teraso haha na tuingirago nona riu kwina thina wi urero atiriri thii ugire kihengere giaku
Uguo no gukinya turari uhoro wa nyumba ya Ngai na to gwitu na kungi ona kuri uthomaga kuri ona mabataro no gitigiki wagura ri kana ite ici wagura ri waneana nyumba-ini ya Ngai ri ni njira imwe ya kuga ni ndarehe kihengere giakwa nyumba-ini ya Ngai na wira wa kurathima ri ti wa mutungatiri ni Ngai warehe ri mutungatiri no kuga Ngai arokurathima na kiure rathima nagari aikurukie kirathimo tathoma kanini kau kangi karaiga he haria mugucemania wiharirie rucini ucoke wambate kirima-ini gia Sinai urugame mbere yakwa hau kirima iguru gutikage mundu ukwambatania hamwe nawe kana onekane handu hothe kuu kirima-ini ona gutikage ndoru cia mburi kana cia ng'ombe ingiriithio kuu mbere ya kirima. Okay, riu no anyita haha ri hagia condition warikia kwandika ri kihengere ri uke rucini tene uroke gukira rucini tene koguo ni uthio thondeke na rucio tucemanie kirima-ini gia Sinai no giuka ri urirwo atiriri ndukuke na mundu ona umwe ona haria turacemania ri hatigakorwo mburi kana ng'ombe kana bunda kana ndigiri niki kiratuma Ngai auge indo ici itigakorwo niki kiratuma Ngai ere Musa ndugoke na mundu ukawe wika tondu ni kuri hindi wi urabatara kwiyethera irathimo wiwe wi wika ni kuri hindi urabatara kirathimo kiu uretha ri tokinya wire mundu ucio ngi tokinya wire murata waku tondu ni kuri andu ungira kirathimo kiria Ngai agukurathima nakio gituike gia guthata mundu wa Ngai ni ngwenda gukwariria ngwire o wimenyagirire ta wiwe uri atiriri ni rwambate mburi ri iragiriria naki Musa aranirie na Ngai irarigire ng'ombe irarigiriria naki ona ndiramenya niki mureka haria no nyeki iraria no rero hatigakorwo kindu orona kimwe ni tundu indo ici ri ng'ombe ici ri no cikinye handu ukore niciania riria Ngai arandika mathani ukore bunda ni aramba ithaa riayo riakinya mathani mate mararika nake mwene bunda ri ecirie kwambata kugira ng'ombe ecirie kwambata kugira mburi akorerere oriri Ngai arandika tondu ndu uyu wari wa Ngai na Musa marieri neguo ndienda kuga atiriri ona riria ukwirutira igongona ri ni kuri andu utagiriirwo kumenyithia tondu no kuri andu mahana bunda ithaa riakinya ria gugucambia no kinya ri gucambia aikara thi hoteli-ini no ari kuhura turi hamwe ona ugithi wega tondu ahana bunda no kinya ari gwika kiundu kiruo nigetha aguturithie koguo ni kuri maundu maku we mwene utarabatara kumenyithia mundu ni kuri mathina urite we ni kuri maundu maku mahingicanire ni tondu wa mundu ucio wamenyithirie mathina maku ukimumenyithia ni uragura ngari ukihingicana ukimumenyithia ni uragura kamugunda ona ni karoni wakua ukiremwo ni kuriha ukimumenyithia ni urakua roni ukaige biacara undu ucio ukiremerera tondu ni kuri andu tagiriirwo gutwarana nao tondu ni kuri andu maregirwo ni kirathimo kia Ngai ni kuri andu kinya ungikara nao nyumba handu hotonge ukore ni guthina urathina wanja gutire kindu kiuru tondu na makombananagira nyumba muturage kanyumba cingu gutire mundu ukuragia uri andu acio gutire ukuragia uri ungi kamura hi na handu hato ikara mundu ni ethe kanyumba gake na andu acio matiaragia uhoro wa kuhikania maturaga uguo gutire mundu urehagwa ukuria wa muturire gakira kuga atiriri andu aya mahana bunda ri ona kanitha-ini ri kuri o andu a muthemba ucio ona bururi-ini ri kuri ona andu mahana bunda na nikio marerwo atiriri matigakinye haria matigoke haria kigongona-ini haria turathi kwariri ngwenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi ihinda riri Ngai araria ri na kwina kigongona turaka ri na arikorwo wagura gite kimwe na arikorwo wagura ite igiri ucitue nicio kihengere giaku ri giikarage kuria nyumba ya Ngai nigetha gite kiu gikwaragiririe nigetha
kigongona kiu riria andu mararugaruga magakena maikarira gite kiu ukamukira kirathimo kihengere giaku ri ukuruta ku no kiria ungenyita utware nyumba-ini ya Ngai nigetha gikwaragiririe no kiria ungenyita ugi atiriri Ngai giki ni ndagitua kihengere reke kiaragiririe ciana ciakwa reke kiaragiririe biashara yakwa reke kiaragiririe kihiko giakwa riu ni turi na thina tondu gutire kindu gikwaragiririe nyumba-ini ya Ngai tariu ndona ha social media muthigari mundu munene muno orete mutumia wene nake muthuri eri wa mutumia ucio ni eciragiria muno arathie kwa muganga na mutumia igaga ni kwa wathie kanina thiku ithatu kumbe mena muthigari riu ndona nake arathire kwa muganga riu muthiri magikorereiro oria gugithiaga ni ukiui ndio ni marutaga ngamu iyo ko ya kunyitithania andu akorerero muthigari uyu ri kihengere giake ri kihana ugu nona mutumia uyu ri na ekihiko-ini ri kihengere giake kihana ugu undu wothe wikagirwo nduma-ini no ukaumbuka iyo kumbuka kwa njira njega kana ni njira njuru Ngai akihingia urathi wake ndari njira atageraga kumbu riu ri muthigari uyu thitingara maragithiaga kuriha nyumba makirie na mutumia kiheo kindu ainuke nakio na heo kindu kirito nigetha ndakanere muthuri nona koguo ri ni kuri andu marutite ihengere ciao no Ngai ni aregete guciandika ni kuri andu marathimitwo muno mena maundu manene muno no Ngai ni agire kwandika kihengere-ini kia muci waku thayo kuhona gutura muoyo kihiko kiagire Ngai ni aregire ona wina mbia ona wina muthaka tondu ni waregire kwambata kirima-ini ni waregire kwambata indo-ini ciaku uge atiri Ngai gutungatira na mwiri uyu na ngutungatira na indo ciakwa muthenya wa umuthi ndoka gukwariria ona okorwo ni gikuite ri ona we wagite thayo ri ona ugakinya handu ugatiga guthiaga kanitha ri ndoka gukwira atiriri Ngai ni ekwandika kihengere rita ria keri na muturire waku ni ugucenjia thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo ni ukwenda gutwarana na Ngai angikorwo ni ukwenda mwathani aikarage muturire-ini waku family-ini yaku etikira guikuruka uthi uthondeke kihengere nakio kihengere kiria gituteithagia ri giki mandiko maya uguo mandikitwo ri giki ni kihengere na nikio twiragwo atiriri wiyandikire ciugo icio kihengere-ini kia ngoro ciugo ici turathoma koguo we ndirariria ri ciugo ici ri no ukinye handu riganiro twathomire ibuku ririku no ciandike kihengere-ini kia ngoro tondu ni igaguteithia waciandike kihengere-ini kia ngoro ni igaguteithia koguo ngakiuga atiriri magikiambata Musa gikiambata nake Ngai agikiambata hatiari bunda hatiari mundu ona Musa ndamenyithirie ciana cia Isiraeli akiambata tiga kwiraga andu maundu maku menyithagie muthinjiri Ngai waku uria wendete no kamutia o ucio tu mau mangi reke acio ngi mamenyage uria Ngai ekite uteutindoke tondu ni kuri andu marithatia maundu maku thoma karaini kau kangi kihengere no kinya tukiandike na aria mandikite ihengere ciao baruthi ona aria matuteithirie gwikira traso ni ihengere mandikire tondu wira ucio ndwari muhuthu ndwari muhuthu gwikira traso mbia icio ni nyingi koguo ni wega ona aria mundu ugurite ihiga ona uria ungiuga umuthi ne ngure muthangai kamucibi kau karekiro ri gatuike kihengere kirirangagwo ni andu makiingira kirikuo kwa mundu ukite na urichia akaingiririo hau mundu ucio aingira igwa kiugo kia Ngai kiritwika kirathimo hari na ndukanate kirathimo hindi ria Ngai ararathimana tondu ni kuri hindi Ngai akiraga na Ngai akira ri ni ugwati munene muno kabakire hambite kugia kirathimo tondu Ngai ni acerangaga Ngai ni athiangaga umuthi na guku rucio na guku rucio na guku agithie kurathimana na niguo kiugo kia Ngai kiuga thoma hau hangi gutika okay ni undu ucio Musa agicuhia ihengere igiri cia mahigo ta iria cia mbere na akiroka kwambata kirima gia Sinai rucini tene o ta uria Jehova amwathite agithia kuite ihengere icio igiri na moko nake Jehova agikuruka ri itu-ini akirugama hau hariwe na akienderera ritwa riake
Jehova na kanere to reke Jehova agikihetukira mbere ya Musa akianagirira koiga atiriri Jehova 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 Ngai uria mucayaniri na mutugi utahiuhaga kurakara uyuritwo ni wendani na mwihokeku uturagia wendani kuri andu ngiri na akahona akohanagira waganu na uremi ona mehia no riri ndagaga kuherithia aria mehitie ni aherithagia ciana na ciana cio ni undu wa mehia ma maithe mao nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana. One uhoro wi hau twamba tuonio uhoro wa uremi tondu Musa akihurithia maathani ni marakara ni uremi. We ni maundu maku maigana mathukite ni uremi. Hindi ria Musa macemanirie na Jehova athi kirimaini augire Jehova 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 ni tondu wa wega waku na tha ciaku uria cie nyingi no uria utukiragiriria ni maita maigana we Ngai anagukiririria no turago challenge Ngai ukona ni agutigani no ni ikiro cigana anagukiria na ringi ungiathirire tene. Musa agikiuga we Jehova uhanagira owe ukinyagiria ciana waganu wa maithe ugakinyiria kinya ruciaro rwa ruciaro hagu nyite wega na nikio urakora mundu ena mathina mathina maria uragerera nimo aciari aku magereire mathina maria uragerera ciana ciaku ikagerera ona ciana cia ciana ri ikagerera tondu Ngai araiga niwe ukinyagiria koguo mundu ucio ri itikira gucemania nake nigetha akiuga ni gugukinyiria ri agukinyirie kirathimo. Ni kuri andu makinyeirio mirimo ni kuri andu makinyeirio kwaga thayo ni kuri andu makinyeirio biashara guthira ni kuri andu makinyeirio ni andu akirathimo ona mena njata muno mucii kwao family ni muri njata ya gutherema no ni kuri na thina. Ngai ni aregire kumukinyiria kirathimo Ngai ni aregire kumukinyiria thayo wa ngoro na ningi nda kuga atia na ri koro twenda Ngai uyu na ri koro twiga reke nie thie ngacemania na Ngai wakwa reke nie thie ngatugatire Ngai wakwa reke nie thie ngagocithie Ngai na kiria ahete agikiuga mwathani uyu we ukinyagiria ndakuhoera muthenya wa umuthi Ngai arogukinyiria irathimo cia Ngai arogukinyiria uhonio Ngai arogukinyiria kihiko kiu kiagire Ngai arogukinyiria atume ciana icio onokorwo hena mehia ma aciari ri ni Ngai umakinyeirie ri ndakuhoera Ngai muthenya wa umuthi Ngai arogukinyiria ciana kwagira Ngai arotuma gukinyanire ciana ciaku igie thayo Ngai arotuma gukinyanire maundu macenjie muturire-ini waku kiriro kiu winakio bara irio koretwo winacio moritu maria ukoretwo kigerera ri Ngai arogukinyiria wega wake tondu wega wa Ngai noguo turabatara naguo wega wa Ngai ndukaga oro uguo tuhu wega wa Ngai ni kuri njira iria ukaga nayo gutungatira Ngai ti tuhu gutungatira Ngai ni kuri mucara ona guka haha ngakorwo ngikuhunjiria kiugo kia Ngai wira uyu ni uri mucara Ngai ni aturihaga ona weri wa mutungatira ni agukuriha ucio kinyagiria njiaro na njiaro ndahoya atiriri agikoro ni kuri njiaro ciaku cikinyirirwo ni uru igakinyirwo ni mirimu igakinyirwo ni mathina ihiko ni ciathirire ndakuhoera Ngai riu arogukinyiria wega wake ni tondu aiga niwe ukinyanagiria na gukinyiria wega wake ri no kinya ukene agukinyiria wega wake ri biashara no kinya rugame agukinyiria wega wake ri bururi no kinya ugie na thayo agukinyiria wega wake ri kinya maundu maria turona mitandao-ini maingi ma bara na rumena na ndungata gukanira na gukirirwo twakinyirwo ni wega wa Ngai gutire kuhuro ni gukena yani wakinyirwo wega wa Ngai Ngai akuingatagira thu Ngai akuingatagira mirimu Ngai akuingatagira acio maguthinikanagia Ngai agakurehe hakui ndakuhoera Ngai aroge hamwe nawe kauga gegaruga atia namba 8 Musa agikeinamirira thio rimwe akihoya akiuga atiriri we mwathani angikorwo ni njitikirekete maitho-ini maku ndaguthaitha mwathani twarana na ithui ona gutuika aya ni andu monetio moimete kana mometie ngingori tuohere waganu witu na mehia maitu
na utume tutuike igai riaku. Ninge Jehova akiuga atiriri, nigugia na kirikaniro nawe, ndirikaga moriru matari mekwo ruriri-ini ona ruriku thiini wa thi othe mbere ya andu aya aku othe, andu aria muturanagia nao ni makeyonera uria nie Jehova ngeka undu wa kumakania ni undu waku. Ona no tukinyia hau mwirore no athi na mbere na guthoma no igwa barothi harero atiri no igwa kinya ruri ruru rureto atiri rumia ngingo rumetie kinya ngingo riu na timotwe ngingo andu matangeigua no musarera ngai atiriri andu ani aganu biu na ni mani mekite ni muraganite ni matharitie ni mathiete uga ngai ni makahoya ngai ngeni nu ni tondu wa tha ciaku ri reke riu mwathani umaiguire tha no maririkane urue wothe ri wihori mehererie nake ngai agakiuga atiriri ningukigia kirikaniro nawe ona kuri ukuritu oroguo ri ningatuma andu meyonere maundu maria mamagegania nie ngacoka gwika ndakuhoera ngithi kurikia atiriri ngai arogwika maundu mamagegania arogia kiriko nawe watungatira ngai wakira ngai kigongona kiu kia mugambo ngai arogia kiriko nawe ndugathina ringi ndukarwara ringi ndugacamba ringi tondu kuri njira ya ngai ngai aiga atiriri ningatuma kinya ndora muturaga nao magegea ri ndaiga atiriri andu monaga ukigwa no giukira ngai ndakareka mamenye tondu no kugegera makagegeara ni tondu wa maundu maria ngai agakorwo agwikiire njuge ngai wa moya kurathime na gwike maundu mega na ni gwendete ni tondu wa ngai. Namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332. Joke njuge ngoragwo haria town stage etagwo Nyama Koinange niho kanitha koragwo house stage ni ya petrol station ya Toto. Muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building etagwo Mololine House. Friday ngoragwo bypass ya Rwai. No muthenya wa rucio Wednesday ndigakorwo kuo ni tondu ndina mathiko ngatwara murata wakwa na guku mwena wa Nyeri, koguo rucio ndukanagiuke ugoka Friday kuria bypass na mbeo ugitutumira uteithio o wothe wa gwaka nyumba ya Ngai. Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega. Ithuĩ kira kiratugia na kira kigirite tutaheane date ya kanitha no iti tondu macini no tukombore no iti icio ni nyingi muno tutingihota gukombora. Koguo njuge Ngai amurathime na gwike maundu mega. Barothi na njuge Ngai akurathime na gwike maundu mega na wira ucio murutagira andu magakena na no hari ona mundu uragurire mugunda ucio ndaigo gitangatha na mundu ucio no wa kanitha no akoragwo nja ni hindi arakorirwo acoka na ni akenete muno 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 na gukorwo na mumuhete taitu ni akenete muno na ni akinjirire ni mukubangana ni anjira uhoro wa miako ndiramwire ni unginjira ngwakithiria ungimaka ungikore hana ya nyeki tondu ndire ndakithia no ni akinjirire ni mukwaraniria na ni akenete muno muno right wira ucio murutaga Ngai amurathime. Thank you so much. Ni ndakena muno rathimo-ini Ngai. Asante sana. Thank you. Mundu gitwo Catherine mbea ciaku nĩ ngũkinyĩra o rĩu tondũ niĩ nĩ nyendete kwĩhokeka kwanja wĩra-inĩ wa Ngai niĩ ndiendaga gũgatarwo atĩ ta ona nduru nyendaga wĩra wa Ngai na mawĩra marĩa ma charity magakorwo me 100%. Koguo nĩ ngũkinyia indo ciaku nĩgetha wambia kuona irathimo rĩ menyaga indo ciaku nĩ ciakinyire na nĩ wega andũ arĩa matũmagĩrwo kĩndũ kia mwako wa kanitha kana gĩa charity makaga gukinyia tondu mundu ucio ukoragwo agituma he uria makometekanirie na Ngai kindu kiu gia kinya uria kurathimwo koguo ni wega mundu agakinyagia. Ona mundu uria ndakuonetie haha ri watumirwo 8,000 ri twagweta haha ri ni areyumiririe na ni arahuriire na njira ndimurekere no kora kinjirire thimo yake ni yahuthikire ni andu angi na njira itagirire na araiga ni etikirite mahitia macio na araiga mweri uyu wena ri mbia icio ciothe ni egucokia koguo mutumia ucio ngwenda kumugweta haha watumite 8,000 cia iti cigithie kwi mundu ungi ni aherete na akaiga rekero na ni wikino mweri uyu ni eguka kanitha-ini. Good. Na twire mundu wothe wanatumirwo kanyamu agwaka kanitha ga charity kana gaki akaga gukinyia gakaga kuruta wira uria kagwona kuruta gukaubuka wike wega o rigu ari tene neguo tokorwo no kindu gia tunyita twariende to icio
karute Neguo. to no kone ko karoga indo ciaku Neguo. andu matiyo uguo tamaka mbeca cio no iroga indo ciaku imagine ndo mbeca ciitega gutumira ne uru muno aramu nona kinya kigongona giki ne kia mugambo we ona barothi ni uya kurino na ona kanitha nyingi ni ucio ona kanitha wakwa ni uyi kanitha wakwa ni na hinya wa kuhota gwaka kanitha to cio no ona twi kuraihu muno no ngai yaiga ni kanitha wa mugambo na ngai atuma twake atiru ni mwaka wa milioni 40 kindu irorete milioni 50 ati we na wacoka woka wari mbia cia kanitha wa mugambo ni ugwati munene muno hau kanitha urakwa moka aguthie ri ni ugwati munene muno Good, thank you. Niye gotirihira hau ngai wito kurathima muno makiria, make sure no wa subscribe thiini wa Barothi wa Thayo TV gugikuhete ndeto cia kuria kwa Express Terrazzo Center ndakura cio ni marugamirie tabarira eno ndua namba cia wakoni wende wikirwo Terrazzo ri tugwikire tore turekirire kanitha wa Reverend Maina OTC hari ya Roi bypass tugwikire kanitha waku wothe mwaka ucio waku wothe apartment iyo yaku yothe kiganda kiu giaku giothe thibitari oraka fegio oraka mwaka ucio wothe oraka ona waku wa gwikara make sure no watwariria kwetukira 0798 333 000 0798 nikuheta cia kuria Konza na tononye de wigire kuria Konza thiini wa Nakala Gardens Konza kuria turendia cash 495,000 uri hena mieri iri 595,000 uri hena mieri 5 eno ni project imwe ya iria twanendia raithi muno kuria Konza kwa kondu ri waingira Konza waga kuingirira haha ndukanoige ndigwiciragia namba ya thimu ni 0798 008 008 008. God bless you so much. Have a nice day. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa Terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terrazzo Center bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000